Nĩ thutha wa Akenya aingĩ gũkorwo makiuma gũkũ bũrũri-inĩ gwetha mawĩra nja ya bũrũri. Thirikari ĩkĩoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra marĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra marĩa marathiĩ kũruta, kuona nĩ marĩkoragwo makĩgera gĩthomo kĩa mweri ũmwe mbere ya mathiĩte kwambĩrĩria wĩra wao. But we want to do this skill training as a matter of business, so that we impress upon industries to send sponsor students to come here, spend a few months or even a year or two, so that they have trained their own employees and make them competitive rather than importing skilled manpower from other countries like India or China. Hamwe na ũguo, arĩa mathiaga kũruta wĩra wa nyũmba no nginyagia maheo marũa kuma honge iria ihutanĩtie na wĩra ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. We want to ensure that those ones who actually were supplying to the Middle East and other countries, they get the pre-departure training in this institution. Already the curriculum has been developed, already this is happening in Athi River, NITA, but we also want to open another branch here so that we train people who are going to work in the Middle East so that they get exposed to the culture, etiquette, and the conditions of work wherever at the end market. Hamwe na ũguo, Yatan nĩaugĩte no nginyagia ikundi iria iratwara andũ nja ya bũrũri gũtigĩrĩra marĩ na mathomo ma wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta. We are happy with the progress of the institution. A lot is happening. The refurbishment has already commenced, and we are also looking at the process of diversifying the skill, the training, so that every aspect of job requirements are taken care of. Thirikari nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na bũrũri wa Qatar na Saudi Arabia kũrĩa Akenya aingĩ makoragwo magĩthiĩ kũruta wĩra. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.